Rĩrĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa andũ ethĩ ta aikia a kura rungu rwa mũbango wa Niko Kandi ũnyitithĩtio thing'a. Atongoria arĩa makoretwo makĩina rwĩmbo rwa gũgatua William Ruto president wa itĩna rĩmwe nĩ mambĩrĩirie kũhũra mĩhang'o ĩno njeki. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kũmarugũrĩria wĩyandĩkithia wao. Akĩhũthĩra mweke ũcio kũrora kana nyũmba yake nĩ nyandĩkithie gũgaikia kura thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sagana o ta mũtugo. Gachagua thingatĩte andũ ethĩ kũhũthĩra mweke ũyũ gũtigĩra nĩ methaĩte na ngo ya gũgatigĩra bũrũri nĩ wegwatĩra ũtongoria ũrĩa maumĩrire gũtetia mwaka wa 2024. Ciana ici citũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte atĩ gũtingĩgĩa na mogarũrũku Kenya tutagerire rebe-inĩ, na nĩ metĩkĩrĩte kwĩyandĩkithia moe kura magokĩra kĩroko tene moke maikie kura nĩgetha bũrũri ũyũ wagĩre. Rigathĩ akĩhinyĩrĩria atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩkahotanwo nĩ arĩa othe marenda wathani wa President Ruto gũkinya mũthia gũka hamwe. O mũndũ we kura harĩa athũkũmagĩra harĩa arutagĩra wĩra, tondũ nĩ tũkoraga kahinda kaingĩ mũno hĩndĩ ya gĩthurano we woire kura gĩcagi na ũikaraga Nairobi ũkaga tigiti wa gũthiĩ gũikia kura, kana ngari igakorwo itironeka kura yaku ĩkorera, kana ũgakorwo we ũikaraga gĩcagi na kura yaku nĩ ya Nairobi, rĩngĩ ningĩ ũkaga fare ya gũthiĩ Nairobi kura yaku ĩkorera. Ĩndĩ thoko-inĩ ya Karatina kũrĩa atabanĩtie mũcemanio thutha wa kũrugũria wĩyandĩkithio ũcio, Gachagua ehĩtĩte kwaga kũregeria kambĩini ya gũtigĩrĩra thiriti yothe ya president gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ mahũndũrwo na mũciĩ. Wĩra ũrĩa ndamũtigĩra nĩ watũkũnia na kunda ngũtũme na ndia rũrĩrĩ akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa mendetie bũrũri witũ mbeca makendia nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi tũgaconoka. Andũ acio othe mũbange maũndũ mao mũkamainũkia 100% kura nĩ cia DCP na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩtiguo kĩama kĩngĩ gũka tigitũ thĩtiguo ithuothe twĩ DCP harambĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karatina Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.